Atia? I think you got Finally thĩ ti kaũndũ karĩa opposition maroiga gabatiĩ gũkorwo gagĩkĩka. This award goes to the male presenter of the year 2025. Ladies and gentlemen, Gatonye wa Mbugua man. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte akorwo akĩamũrwo ta mũtangathi ngũthi wa mwaka ũyũ, kuona tabarĩra yake nĩ ya kũrũmbũiya mateta ma mũingĩ, ũndũ ũmwe na ũteti thengia wa gũkorwo akĩmemerekia tabarĩra ya mũtaro kũrĩ athikĩrĩria. Ile kitu hawakujua ni ulikuwa watchman. Kayuka, Muige, Kayuka, Kayuka Muige. Hĩndĩ ya gũtugwo na ngerenwa ĩno ya mũtangathi ngũthi, Gatonye wa Mbugua nĩ araugire nĩ egũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra nĩ atungata athikĩrĩria ake ũrĩa kwagĩrĩire. Gatonye ararĩ ũmwe wa ahotani kĩhĩri arĩa maratugirwo na ngerenwa itiganĩte hĩndĩ ya igongona rĩrĩ. Ndĩkoretwo ĩ thabarĩ hũthũ, ĩkoretwo ĩ thabarĩ ndaya. Tũkoima o handũ harĩ haritũ, tũgoka ũguo, tũgoka tũkĩrutanagĩria kwĩhoka Ngai, ona hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kũritũ mũno, ũgacokereria o kawĩra-inĩ na ũkenda wĩra ũrĩa ũrutaga. So no njuge maũndũ maya mothe nĩmo matũkinyĩtie haha, na rĩu ningĩ gũkorwo twĩna team, twĩna timu ya magegania mũno na athikĩrĩria matwendete. Tũtingĩkinya haha tũtarĩ na athikĩrĩria, na my colleagues arĩa tũkoragwo nao harĩa Kameme-inĩ, tũikaraga thĩ tũkerana haha harathiĩ ũũ, tũgũcora haha ũũ, haha tũgũthondeka ũũ. I think it's a culmination, nĩ mũtukanio wa maũndũ maingĩ, teamwork, na maũndũ macio mothe. Akĩongerera kuga gĩkĩ nĩ kĩonereria ceceni ya Kameme FM nĩyo ĩhotanĩire harĩ ũmemerekia rĩndiũ-inĩ. Ndirĩ mũng'ethanĩro wa thirikari, niĩ ndĩ mwaria wa ma, na kwaria ma nĩ kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mekĩka mega ndingiuga matinekĩka mega. Angĩkorwo mũtaratara wa thirikari nĩ ũraruta wĩra, ndingĩũka njuge ndũraruta wĩra. No maũndũ hĩndĩ ĩrĩa matarathiĩ wega, no mũhaka ngoiga maũndũ matirathiĩ wega. Kwa mũhiano, nĩ tũraigua maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ta sector-inĩ ya gĩthomo. Gũtirĩ hĩndĩ ingĩũka njuge atĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere sector-inĩ ya gĩthomo nĩ maũndũ mega, o hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ no gũkaya ũrakaya. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ ta ma SHA na hena ũtingiaru, no mũhaka tũgokorwo tũkiuga maũndũ macio. Koguo niĩ no njũrie arĩa moigaga atĩ tũrĩ ang'ethanĩri a thirikari, please, tafadhali, tũtirĩ ang'ethanĩri a thirikari. Ĩhĩ, ithuĩ no kwaria tũraria maũndũ marĩa mũingĩ ũtangĩhota gũkorwo ũkĩaria. Ithuĩ nĩ ithuĩ Gamero, nĩ ithuĩ mũgambo wa mũingĩ, kayũ ka mũingĩ. Kameme-inĩ twaragia maũndũ ma Wanjikũ, maũndũ marĩa mahutĩtie mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, macio nĩmo twaragia. Tũtiaragia maũndũ maitũ, twendaga kwaria maũndũ ma mũingĩ. Koguo angĩkorwo mũingĩ nĩ ũraigua maũndũ matirathiĩ wega, ithuĩ tũtiongagĩrĩra, ithuĩ noguo tugaga, tugaga maũndũ matirathiĩ wega. Harĩa maũndũ magĩrĩire tũkoiga nĩ magĩrĩire. Ũngĩkaria maũndũ ma mũingĩ, mũingĩ nĩ ũkoragwo ũgĩthiĩ thabarĩ nawe tondũ nĩ ũmenyaga we wĩ mwarĩrĩria wao. Na of course nĩkĩo twĩtagwo Kameme kayũ ka mũingĩ. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ arĩa maratugirwo nĩ maroririe thirikari gũthondeka rĩera rĩega rĩa wonjoria nĩguo kũhotithia kambuni nini gũkũra na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. I'd like to call upon the government to actually take care of stamp duty issue, because like we all know, when we have high taxation in terms of stamp duty, that cost will have to be transferred to the investors. Because when I'm producing that title deed for them, I have to transfer the cost to them. So we can make the process of land acquisition seamless and also affordable to Kenyans by having affordable rates in terms of the stamp duty. And we want to encourage the parents, everyone, to support the next generation. And we as Munyere Africa Foundation are ready to mentor them and connect them with opportunities so that they can exploit and unlock the potential that they have. Previously, Kenya Seed, we were doing 18 million. When I went there, we had done 23 million. And right now, we are approaching 60 million kilos. So I'm so happy for the people we work with, my colleagues at Kenya Seed. Amwe a arĩa maratugirwo ngerenwa hĩndĩ igongona rĩrĩ nĩ hamwe na mũthikabu wa kanitha wa Goa David Thagana, mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya wendia na ũgũri wa mĩgũnda ya Imara Ken Wambũrũ, na mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya ũthondeki wa mbegũ bũrũri-inĩ wa Ngũi wa Ngĩrĩcĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Oya, hau no tũkiugire congratulations kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Gatonya wa Mbũgua nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa akoretwo agĩkĩruta na agakĩoneka nĩ wĩra wĩ kũraine na nĩ wĩra ũrahutia Wanjikũ, kana ũtoguo akorwo akiuga nĩ atĩ wĩra ũrĩa akoragwo akĩruta nĩ wĩra ũrĩa Wanjikũ arenda ũkorwo ũkĩrutwo. Tũgĩthiĩ na mbere, mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athire na mbere na icera rĩake mwena wa Ikamba-inĩ na gũcemania na atongoria kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Thingira-inĩ wa Iregi mũnini wa Kitui. Gĩikaro-inĩ kĩa ũmũthĩ atongoria nĩ maĩtĩkire gũkĩrĩra mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, makĩmũgweta ta mũtongoria ũtũrĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ na ũkĩa ũtathiraga, ũndũ ũmwe na wagi wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ona kũrĩ ũguo, atongoria arĩa manyitaga Kalonzo Musyoka mbaru nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũhe gĩtĩo Kalonzo, makiuga matigwĩtĩkĩrwo na hanini agĩrwo gĩtĩo. Nĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩa Ikamba-inĩ ũrĩa ũitĩkire kanini na kanene gũcemania na President William Ruto, makĩgĩa na mweke wa kũrangithia magũrũ mao thingira-inĩ mũnini wa Iregi wa Kitui. President William Ruto nake ndanarĩa marĩgu kũhĩmbĩria mweke ũyũ kuha mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ, akĩoneka kwerekeria mĩario yake harĩ kwĩyendia gũkũ na itenya rĩa gũtunyũkithia ũnyiti mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, ũrĩa ũkoragwo ehandĩte na mĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kama mimi ningekuwa mtu muoga, watu wamepiga kelele, wamepiga maandamano, wameniita Zakayo, mimi nitoroke, tungekuwa tuna hii mijengo yote inaendelea kwa hii dunia? Watu wengi kazi yao wanapenda tu makofi, anapigiwa makofi, bwana mkubwa, wamama wanakuimbia hapo, na kuna nchi inakwama. Niko na imani na Mungu atatujalia ya kwamba hii Kenya ibadilike katika maisha yetu sisi tukiwa hai. Kuona Kalonzo nĩ aranyũrũrĩtie President Ruto mũthenya wa ira, akĩgweta na kuga Ruto ararugũria tabarĩra cia waki wa barabara iria itarakinyanĩra. Magreda yalikuwa amewekwa hapa kuonyesha rais analaunch barabara ya kutoka Emali kwenda Matiliko 20 kilometers. Siku mbili baadaye hakuna evidence except this monument. This is just a monument. Atongoria Ikamba-inĩ maitĩka kũmũmbanĩra ta njũkĩ, makiuga Kalonzo ti mũtongoria ũngĩkuo ta mũthamaki wa Ikamba-inĩ. The conversation here must culminate in delivering our nation, our Kamba nation, from sharks of poverty, politics of poverty, na rhetorical politics. Ile ya huko Northeastern content creators walikuwa ni vijana. Hapa iko mzee amejifanya content creator. Tafadhali wazee, tuachie vijana kazi yao. Kũringana na atongoria ya Kalonzo, atũire anyitĩte rũrĩrĩ rwa Ikamba mĩgwate na rĩu nĩ ihinda metĩkĩre gũikara thirikari-inĩ. Ameenda usiku wakati wafanyikazi wameenda kupumzika, akasema barabara haiendelei. Anawadanganya wananchi, lakini shida sio yeye. Unajua, ameshtuka kwa sababu hapendi maendeleo. Kwa hivyo yeye amechanganyikiwa. Tunamwambia ngoja, William Ruto atakuonyesha maendeleo vile vile ilivyo. If you have been in leadership in Ukambani for close to 40 years and you never appreciated that you had a responsibility to the people of Ukambani, please allow those who have a plan, those who have a mind and a clear agenda to roll out development to the people of Ukambani to do their work. Mwena-inĩ wake, President Ruto ndanarĩa marĩgu gũkĩrĩra mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa augĩte ndũrĩ na ũndũ ũronania wa gũteithĩrĩria bũrũri. Siwezi kukubali tena watu wazuri wa Ukambani waendelee kuchezewa karata ya pata potea ya upinzani. Watakuja waseme mambo tatu, watakuja waseme one term, Kasongo na must go. Sasa nyinyi munieleze, hata kwa miujiza, hata kwa kamote, Kasongo, one term na must go itabadilisha Kenya namna gani? No gavana wa Machakos Wavinya Ndeti nĩateteire Kalonzo, akiuga thirikari yambĩkĩte mũbango wa kũmũthũkĩria rĩtwa, kuona arĩ na mweke mwega wa gwĩtĩkĩrĩka nĩ Akenya makĩria gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Ukitukana Kalonzo ni sisi umetutukana. Wewe ukiambia mtoto baba yako ana akili, inamaanisha wewe mtoto na mama yako na kila mtu ana nini? Ana akili. Kiburi ni kitu kibaya sana. Handũ-inĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi. Tukiwa mwena Ikamba-inĩ, naguo ũtiganu wa muonere wĩgiĩ mwerekera ũrĩa kĩama kĩa ODM gĩbatiĩ kuoya nĩ thire na mbere kuonekana igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 20 ya ũtongoria wa kĩama kĩa ODM. Mũmbunge wa Yala Winnie Odinga akiuga nĩ gũkũbatara mũcemanio wa atongoria a kanjũ ya igũrũ nĩguo kwamũrwo nũ ũbatiĩ gũtongoria mũbango wa ũnyitanĩri thirikari-inĩ ya ũrũmwe. Amwe a atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ nĩ mamenereirie njama ĩrĩa ĩronekana gũtheremio ya kũbunja kĩama kĩa ODM makĩĩta kũng'ethanĩra na arĩa mena methugunda ta maya ma kũharagania kĩama gĩkĩ. Mũmbi wa Chege nĩ ũraithĩrania ici makĩria. Angusha kitu DJ. Igongona rĩa ũmũthĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 20 ya ũtongoria wa kĩama kĩa ODM riuma rĩhũthĩke harĩ kũririkana kĩoneki kĩa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ mũtigaire Raila Odinga na ũteti mũhiũ nĩ wonekanire kwĩyumĩria gũkũ mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ makĩonekana kũrarakwo nĩ ngayũkano iria ikoretwo ikĩyumĩria ikoniĩ mwerekera wa kĩama kĩa ODM. Mũmbunge wa Yala Winnie Odinga akiuga mũcemanio wa ũtongoria wa kanjũ ya igũrũ wa kĩama gĩkĩ nĩ ũrabatara gũtabanio nĩguo amemba mamũre nũ mekwenda atongorie ngwatanĩro ĩrĩa ĩkoretwo ho ya kĩama gĩkĩ na thirikari. The people of ODM entrusted one person with the management of that relationship. And that person was Baba Raila Amolo Odinga. That relationship is complicated. And therefore, we are looking and we are wondering, those that are taking it upon themselves to manage it now, are they capable of managing that relationship? Winnie Odinga nĩ atarĩirie arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM nĩ marehokete Raila gũtereba ngwatanĩro ĩno agĩkĩrĩrwo cuki ũhoti wa atongoria arĩa maratongoria kĩama gĩkĩ rĩu kũramata ngwatanĩro ĩno ũrĩa kwagĩrĩire. I don't think that is a question for me to answer. That is a question for the people of ODM to answer. And party leader is why I'm requesting we need to go back to the people and have an NDC and see who the people want to pick to manage that same relationship. I want to say this whether it is a lie or whatever the name is. Nimeona you like harassing women. But where Millie Odhiambo is, we will deal with you head on. Nĩ mĩario mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Dr. Oburu Odinga onekanire gũkua na ũhũthũ no amwe ya atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ marekereria morũrũ mao kũrĩ arĩa mena methugunda ma kũharagania kĩama kĩa ODM. Sikia mtoto yangu Winnie akisema ati Raila alikuwa hapo na sasa tutafute mwengine kusaidia kuendelesha hii broad based government. Ninamwambia hiyo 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 mtoto yangu tutaongea na yeye kinyumbani. Kama uko kwa hii jukwaa ama uko katika crowd, kama nia yako ulidhania ile pesa ambayo kwamba ulipatiwa utaweza kutugawanya, my friend, hapa ni wrong number. Hapa ni ODM. Lakini kabla kufikiria tutatoka sisi ODM, mutatoka nyinyi, kwa sababu ODM is in our blood. Mtu yoyote ambaye atadhania kwamba atavunja chama cha ODM, tutakuvunja mapema. Oburu Odinga, gavana wa Mombatha Abdul Samad Nasir na atongoria angĩ magĩkinyĩrĩria matigũthenga kuma thirikari ya ũrũmwe na matua makonainie na mwerekera wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 makiuga magakinyanĩrio hĩndĩ ĩyo. Mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino nĩamenereirie gũthinĩkanio kwa atongoria amwe iturwa-inĩ imwe kĩama-inĩ kĩa ODM gĩkĩ arĩ kĩonereria kĩa ngayũkano iria irigicĩirie kĩama kĩa ODM. Dogo tu Sifuna, hii ndio siku ya mwisho SG wangu. Nimejua hawa wadozi wetu hawatanikaribisha hapa tena. Jana niliona viongozi wetu wa ODM walipewa viti. Congratulations. Lakini wacha niwaulize swali. Wadozi, mliangalia huyu Babu Owino mkaona hawezi tosha kiti yeyote? Kwa hivyo mfikirie hiyo, mfikirie hiyo, youth leader na kuheshimu, lakini hapo mbele hata Babu ametosha party leader. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na riboti ya Mũmbi wa Chege tũkwamba gũthũmũra oro hanini, ndũgathacie mĩtambo nĩ tondũ kahinda gatarĩ coho no ngũkorwo ngĩcokereria na mohoro mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Times is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the Star Times On app. Absolutely amazing! Star Times, enjoy digital life. Ĩ hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu? Reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie rewards. Ũrabatara o kũ download app ya Stahili, wĩke survey o nini, ũheo data. Ĩni, more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio ona kĩ. Nĩ tũnyitanĩire na endia a indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki a indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ, wĩkĩre special code Kameme TV na hau hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Oya, na hatikiri tagaja no njeri kwitukira Facebook Kameme TV Kenya, kwitukira kwa X ni @KamemeTV Kenya, kana thiini wa Facebook yakwa Maina Kihumo. Ngunyite ũgeni oro rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i nĩ mekinyire igongona-inĩ rĩa kwamũrwo kwa mũtumia wa mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua, nĩwe Dorcas Rigathĩ, ta Reverend, rĩrĩa riuma mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Wamunyoro. Thengia ya gũkorwo rĩrĩ igongona rĩa kanitha, ũteti ndũnaga kanya. Atongoria aya magĩũkĩrĩra thirikari na kuga nĩ yagĩte gũkinyanĩria maũndũ marĩa yaĩrĩire mũingĩ na no ciĩranĩro ingĩ irathiĩ na mbere na kũheana. Magana ma andũ hamwe na ahunjia magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa gũkunũrwo gwa Pastor Dorcas Rigathi gaicio ngathĩ nginya gũtuĩka Reverend. Igongona rĩrĩa rĩgũtongoragio nĩ atongoria makanitha matiganĩte. No thengia wa ũguo, atongoria a mũng'ethanĩro nĩ magwĩkinyĩtie kũnyitanĩra na ũmwe wao Rigathĩ wa Gachagua agĩkũngũĩra mũtumia wake. Mũthuri wake hamwe na ciana ciake makĩmũgathĩrĩria ta mũtumia mwĩrutĩri na kuga mahoya na ũnyitanĩri wake nĩmo matũmĩte mũciĩ wao ũrũgame. Pastor Dorcas, the Reverend elect, is a blessing to my family. She is a glue that holds our family together. She is the matriarch of this small family, and all our lives revolve around her. And that is as it should be. She is a very great believer in family values, and she has put our family first. And as we support her in her ministry, and she's always busy serving the poor, the downtrodden, people who need support. She also has time to look after us. Oho ũteti naguo ndũnaga kwĩyumĩria igongona-inĩ rĩrĩ, Rigathĩ wa Gachagua akĩũria thirikari ya President William Ruto gwĩkĩrĩra kinyi ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na gĩthomo. Nake mũrunawe wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa makiuga thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩ na maũndũ maingĩ ĩtarĩ ĩrahingĩria mũingĩ wa bũrũri, no ciĩranĩro ĩrathiĩ na mbere na kwĩranĩra. The Kenyans who are oppressed, the overtaxed Kenyans, the ones who are crying loud, the ones who have been abducted and killed. These are not ordinary times. The kind of language we are hearing in Kenya today, kuita watu hawana akili, kusema watu hawana agenda, that language is very unpresidential and not befitting of that office. Mwena-inĩ wake Fred Matiang'i wa Jubilee akiuga thirikari no kũhenia ĩrahenia mũingĩ wa kũhũthĩra hinya ũru. I pray that our national leaders, please listen to the voice of God that is coming from the clergy. They are speaking on behalf of our people and they are articulating the pain, aspirations, and wishes of our people. Mĩario ya atongoria aya yũkĩte rĩrĩ President William Ruto akoretwo akĩrĩkĩrĩria icera rĩake mwena wa Ikamba-inĩ kũrĩa eranĩire tabarĩra itiganĩte cia mabilioni ma mbeca. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Wamunyoro gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Tũgĩthiĩ mwena ũngĩ nĩ atĩ aikaria mwena wa Alkarau Nyandarua nĩ magunĩkĩte na ũrigiti wa maitho ũtarĩ marĩhi kuma gwĩ thibitarĩ wa maitho wa Lions IFAS Loresho. Ũrigitani ũyũ ũgĩtabanio nĩ gĩkundi kĩa Lions Club kĩa mwena wa Nyandarua kũrĩa morĩtie aikaria mwena ũcio kũhĩmbĩria njĩra itiganĩte cia kũgitĩra thĩna wa maitho. Kanitha-inĩ wa ACK mwena wa Olkarau Nyandarua nĩkuo magana ma aikari magomanĩte nĩguo marigitwo maitho, ũrigitani ũrĩa ũtabanĩtio nĩ gĩkundi kĩa Lions kuma Nyandarua manyitanĩire na thibitarĩ wa Lions Eye First Hospital Loresho. Hĩndĩ ya ũrigitani ũyũ ndagĩtarĩ a maitho nĩ matarĩirie mũingĩ wa mwena ũyũ maũndũ ngũrani ma kũgitĩra maitho mao. Macho sana sana ni muhimu juu kila inafaa inafuatiliwa, isikuwe tu unasema macho yangu naona mzuri na kumbe labda uko na shida. Unaweza pata shida jicho moja haioni lakini ile ingine haioni, hauwezi jua. Labda ile ukiweza funga hiyo moja ndio utakuja kugundua kumbe kuna hiyo moja haioni. Then kwa watu wenye wako na shida ya sukari ni muhimu huwa wanaangaliwa kila baada ya mwaka moja ndio shida itatuliwe mapema. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Lions Club Nyandarua Peter Karanja nĩeranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ikundi ingĩ nĩguo kũhũra njeki ũrigitani ta ũyũ kũrĩ aikari matũũra-inĩ. Nĩ tũkoretwo na kampu ici o mweri o mweri mwaka ũyũ na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ĩigana ũna mĩhũtũku, na koguo nĩ ũndũ tũkoragwo tũgĩka o mweri o mweri nĩ tondũ Lionism the World of tugaga nĩ gĩkundi gĩa kũheana ũtungata kũrĩ mũingĩ. Kũgerera kampu ici mũndũ wakĩte maitho make kana mwana wake arehetwo maitho makĩrĩraga, thĩna ũcio nĩ ũthiĩte ũgathira. Nĩ tũkwenda kũria andũ a wendi mwega arĩa mena ũhoti wa kũhota kũnyitĩrĩra arĩa mena mathĩna ta macio makerutagia na makareke andũ acio makamasapota makamarehe magakinya gũkũ kampu ĩno, nĩ tondũ ndagĩtarĩ maumire o Nairobi moka Karau no no gũkora kũrĩ arwaru mekuo kũndũ ta Ndaragwa, kũrĩ arwaru mekuo kũndũ ta Kinangobu, na mũndũ ũcio nĩ agire tigiti wa gũkinya gũkũ. Atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa World Diabetes Day, na no tũkwenda gũthiĩ na mbere na gũikia rĩtana andũ makaumĩra magathimwo mĩrimũ ya cukari, na nĩgetha wamenya wĩ naguo ũkambia kũnyua ndawa kũringana na ũrĩa ndagĩtarĩ ekuga, nĩ tondũ ũcio nĩ ũndũ manĩnjagwo na mũndũ agathiĩ na mbere na mũtũrĩre wake wega. Mwena-inĩ wao aikari arĩa marigitĩtwo maitho nĩ makenereire ũtungata ũcio kũrĩa morĩtie ikundi ingĩ cia wendi mwega gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nĩguo gũtabania ũrigitani ta ũcio matũũra-inĩ. Nĩ ndathĩnjirwo ritho rĩmwe na rĩu Ngai nĩ mwega, nĩ Ngai mũnene, reke njuge nyonete nĩ ũndũ wa gũtũmĩrwo andũ, nĩ Ngai ũtũtũmĩire na thirikari ĩmanyitĩrĩre mũno nĩ ũndũ nĩ marutĩte wĩra mũnene gũkũ kũngĩrĩ itumumu nyingĩ ona ta ningĩ itumumu. Thabarĩ ĩno rĩu rĩ ndokĩte o rĩngĩ gũkũ ngarehwo nĩ Karanja, Karanja nĩ wa gwitũ, ngarehwo nĩ Karanja no ndiahotire gũthiĩ. Rĩu thabarĩ ĩno nĩyo ndĩrathiĩ ndĩrathĩnjwo rĩmwe na ona ti onu no ndĩranyua ndawa rĩu rĩtigarĩte rĩu rĩngĩ. Niĩ ona ndiũĩ ngiuga atĩa tondũ ritho rĩu nĩ ndĩrathire na rĩrathĩnjwo na rĩu ndĩrona kũraihu mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Thengi mũno makĩria Wambui wa Icũgũ nĩ tondũ wa riboti ĩyo, na tũgũkorwo tũgĩtirĩhĩra mohoro maitũ hau kwa ihinda rĩrĩ no ikĩgera thaa ithatũ no ngũcokereria na mohoro mangĩ maingĩ ũguo na gĩtĩo ngũria tũgĩe karĩko na nĩgetha tũgĩcemanie karĩki-inĩ oro gaka ikĩgera thaa ithatũ nĩ ngũka na mũtambũrũko wa mohoro. Njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ Mary Mathani Ndomwangi nake Maina nĩ awa kumoro kũrĩa kaunti ya Itang'a kaunti ya Murang'a. Ndiuma nyiki tumane na Abraham Sha metha-inĩ wa thiri na njĩra ya ciĩko. Ngai njega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. God is a God of a second chance. Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ona mũini wa rwĩmbo nĩaraugire Ngai nĩ Ngai, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ, na Ngai ũcio rĩ nĩ aheaga mũndũ a second chance. Na tondũ wĩ muoyo rĩ, Ngai no akũhe o hingo ĩngĩ, Ngai no akũrũgamĩrĩre o hingo ĩngĩ, tondũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai arokũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ihinda rĩa gũkenererũka rĩngĩ. Ngai arokũhe rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We wĩna kĩrathimo gĩa gũtherema ta mũthabibũ, wĩna kĩrathimo gĩa gũciara mũno ta mũthabibũ, na kũrotuĩka guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rathimwo nĩ kĩhunjio kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu o kiumia thaa ithatũ cia rũcinĩ thĩinĩ wa Kameme TV. Waneno.